Na o rĩngĩ nĩ twacokereria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya iharo-inĩ citũ. Nĩ atĩ macindano ma arutwo a kuma mĩaka 5 ma gũtwarithia baithikiri marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kajiado, marĩa magomanĩtie arutwo kuma macukuru matiganĩte kuma Kikuyu. Athagania a macindano maya maugĩte muoroto wao nĩ gũkũria iheo cia ciana ici kĩmathako, makĩria arĩa matakoragwo makĩnyitanĩra mathako-inĩ mangĩ ma kĩharo, na oho kũgacĩrithia na gũtambũra iheo iria arutwo aya makoragwo nacio. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ cukuru-inĩ wa Green Garden Rongai, kũrĩa macindano maya marathiĩ na mbere. Rĩrĩ nĩ macindano ma gũtwarithia mĩithikiri marakũrithio gũkũ kaunti-inĩ ya Rongai, kũrĩa ciana kuma cia mĩaka 3 gũthiĩ nginyagia mĩaka 12 mabangĩirwo gũkorwo magĩcindana. Na to gũcindana tu, nĩ makorwo makĩnyita itemi harĩ gũkũria meciria mao kĩmathako, o ta ũrĩa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC ũrauga. Na rĩu tũraranĩria na ũmwe wa mwarimũ arĩa mabangĩte mathako maya. Aya, njĩtagwo George Nginyo wa Green Garden Schools, Principal Green Garden School. Twĩ haha tũgĩka mathako ma cycling, gũtwarithia mĩithikiri. Tũreka ũũ nĩgetha tũkũrie ciana, nĩgetha cihote kũmenya ũrĩa twetereire gwĩka, ci develop talent yao, nĩgetha matuĩke better learners in future. Na twĩ haha nĩgetha tũhote gũ develop talent cia ciana ici, nĩgetha rĩmwe haha hena talent ĩmwe, amwe nĩ a gũtwarithia mũithikiri, angĩ nĩ a gũthondeka, haha nĩho ũhoro wao ũrĩ, na no in the future nĩ magakorwo me andũ ega tũngĩ depend nao na talent yao. Mumagayanĩtie categories cigana? Tũmagayanĩtie category inya. Category ya mbere nĩ 5 to 6 years, marathiĩ 3 kilometers, na acio angĩ nĩ kuma 7 years to 8 years marathiĩ 5 kilometers, na 9 to 10 years magathiĩ to 7 kilometers, then 11 and above magũthiĩ 10 kilometers and above. Na hihi ũũ nĩ ũraingĩrana na gĩthomo gĩa CBC kĩrĩa kĩrehirwo nĩ thirikari? Good. The aim of the CBC nĩ kũ develop the learner's talent and the learner's potential, na nĩ talent ya mwana ũkamĩkũria nĩgetha mwana ũcio amenye nĩkĩ ombĩirwo na nĩkĩ agĩrĩirwo nĩ amenye kuma tene oro rĩu, nĩgetha rĩrĩa agakũra amenye nĩkĩ ombĩirwo. Tiga hihi cycling rĩ, harĩ mũthako ũngĩ mũbangagĩra ciana nĩguo imenye makĩria? Good. Aya, thank you mũno. Tũkoragwo na mĩthako mĩingĩ mũno thukuru, tũkoragwo na golf, tũkoragwo na basketball, tũkoragwo na mĩthako yothe ya mĩbira, mahenya mothe, na gũthaka music garden melodies, na gũthaka band, nĩgetha tũkũrie. Macindano marĩa mabangĩtwo gũtigĩrĩra nĩ makũria iheo cia ciana, makĩria arĩa mangĩenda gũkorwo makĩnyita itemi na gũkorwo magĩciriki kana makĩingĩra thĩinĩ wa mathako maya ma gũtwarithia mĩithikiri. Ona hatarĩ macindano atĩ mũhotani kĩrĩa kũneo, ciana ikĩenda gũkũria iheo ciao, na handũ ha gũikara oro kĩrathi magatukana na magakorwo magĩthoma marĩ hamwe na gũkũria iheo ciao, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩkũria meciria mao kĩmathako. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Rongai-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ ma Inooro Mĩaraho. Gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrora mohoro ma Inooro TV. Nĩ tũtagwo Njambi wa Njaũ, ngakwendithĩria weekend njega. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte.